O rĩrĩ tũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũkũngũĩra mambura ma Christmas, thogora wa maguta ma ndithũrũ nĩwambatĩire na thogora wa ciringi ithano. Kũringana na rũhonge rwa kũramata mahinya ERC, thogora ũyũ wongererekete nĩũndũ wa thogora wa kũrehe maguta kuongerereka. Aikari a Nairobi rĩu marĩgũraga ndithũrũ na thogora wa ciringi 94 na mang'otore merĩ. Nayo betũrũ marĩendagĩrio na thogora wa ciringi 87 na mang'otore merĩ. Gũkũ maguta ma tawa namo makĩenderio na thogora wa ciringi 63 na mang'otore matano. Nakuo Thika betũrũ ĩriumaga ciringi 94 na ing'otore ithatũ na thendi inya. Thagana ciringi 94 na ing'otore inyanya na thendi inyanya. Nakuo Nyĩrĩ ciringi 95 na ing'otore mũgwanja na thendi ithathatũ. Ica ikuhĩ rũhonge rwa wendia wa insurance nĩ merĩgĩte kuga nĩ mekuongerera ngari cia matatũ marĩhi, no rĩu akenya meharĩrĩirie gũthiĩ mambura ma thigũkũ kũndũ gũtiganĩte mahota kuongererwo marĩhi ma ngari kuona ndithũrũ nĩ yongererwo na ciringi ithano harĩ rita. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.